Nyonia waru ciaku rĩu na hau thĩiniĩ rĩ, thĩiniĩ na hau handũ he kamũraini ũguo mũkoragwo mũtemetwo no no ithuĩ tũkoragwo na karaini ha mũtumia agĩa nda na inyuĩ nĩ mũrĩ karaini kuma haha Gathiĩte na hau ndina. Athiĩte, yes, kaumĩte haha. Ah, rĩu ke hau ka prostate gland ke hau. Gakomete hau. Gakomete hau thĩiniĩ, koguo no ũngĩgeka ũũ nĩ ũkaiguaga, no ũngĩhutia hau nĩ ũiguaga thithi mwega mũno. Yes, so kehithĩte na hau thĩiniĩ. Ndahutio nũ? Nĩ mũtumia. To rĩu nũ ũcio ũragĩũka kũhutia na hau ũguo arorete ndinagĩra kĩra kũu? Aca, ndĩrathiĩ. No, it is, ĩkoragwo ĩ sexual organ, ĩ very sensitive. Actually mũndũ angĩhutio hau ona rĩrĩa athiĩte wĩra-inĩ ahutio hau ũguo, no gũitaitaga. Yes. Na ndũrĩ wahutia hau? Nĩ ndirĩ ngũhutia. Rĩu karaini kau ndigĩkĩrĩa. Waiga ũraiga nĩ ta batha nĩ ta batha ũrambũkĩra ndĩkũhutia. Augire tũrũithagia ũhoro haro social media nĩ wega. So handũ hau ĩ, tene tũtanagĩa na tekinoronjĩ njega rĩ, tũraroraga mũthuri aroragwo kana nĩ nyimbu na gũikio karaitina ũguo agatindĩkwo gagara kau ka ndagĩtarĩ nĩ kaiguaga kana nĩ nyimbu. Mũthuri ũimbĩte no amenye. Ndagĩtarĩ agagũikia karaitina. Ĩĩ nĩguo mekaga tene. No rĩu nĩ gwakĩgĩire na nĩ kũragĩire na tekinoronjĩ na ti tene wa tene nĩ mũgima ũyũ ũranyona ũguo nĩguo tũtararĩ na tekinoronjĩ ya kũrora. Tene nĩguo marora nĩkĩo andũ athuri aingĩ matũraga metigĩrĩte gũthiĩ kũrorwo kana nĩ arwaru. Tondũ ndenda gũikio Tondũ arenda karaitina. gũikio karaitina. Aha. Yes, hau nĩ ũracokera mũno karatina. So Kũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũra nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Derby Praise Lodge mwena wa Karatina. Ngwĩraga Derby Praise Lodge mwena wa Karatina nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku, na kũndũ ũngĩikara ũhurũke, wĩikare ũgĩkenaga, wĩikare wĩ sawa, kũndũ kwega, kũndũ kwĩna kũndũ gwa gũkoma, kwĩna irio cia kĩrĩu, kũndũ ũngĩũka ũhurũke VIP, kũndũ gũthaka. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Derby Praise Lodge mwena wa Karatina nĩgetha ũruge irio cia kĩrĩu, kwĩna prata, kwĩna irio cia mĩhĩrĩga yothe, ũrehe ciana ithake gũkũ, ciũke ihurũke, na nĩ kũndũ kwa bata na nĩ kũndũ kwa mwanya mũno tũgacokia ngatho. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto, tũkamahe mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaria ndeto ciake kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire, na maũndũ make mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na tũgakena mũno tondũ wa wendo waku nĩ gatũkũigĩra andũ metagwo Phone Please Kenya. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ. We wĩ hau ũguo ndũigua no wende kũgũra gathimũ kega, no wende gũkorwo ũgĩcenjia thimũ yaku ya mũhĩrĩga oro wothe. Wathiĩ gwa Phone Please Kenya maũndũ maku mothe marĩkĩtie gũtuĩka sorted. Teng'era na ihenya mũno gwa Phone Please nĩgetha wĩgĩre thimũ njerũ. No ũgũre speaker cia bluetooth, no ũgũre woofer, no ũgũre indo ciothe cia mĩhĩrĩga ta kĩndũ gĩtagwo earphones na indo ciothe. Rĩu tũhingũrĩte kĩndũ gĩtagwo phone care. Phone care nĩ mweke waku atĩ no ũthiĩ ũthomithio ũhoro wĩgiĩ thimũ yaku, kũhũthĩra thimũ yaku, thimũ yaku ĩngĩthũka ũgathiĩ ũgatarwo na ũgateithio ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmĩiga na njĩra njega. Na rĩu phone care nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo nĩgetha tũkũhe services icio na njĩra yerekereire. Mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku. Karibu sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kũmathomithia na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ, twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetĩra aigithia arĩa me nja wa bũrũri nĩ matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ mokire o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, book mũthenya waku tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩ andũ a Seventh Day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria nao nĩ tũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terina Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Metagwo Marvel Hill Safaris, marakwĩra nĩ megũkorwo magĩtwara destination ngũrani ngũrani, no magũtware Mombatha, no magũtware Masai Mara, no magũtware kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiũrũrũka nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kuona maũndũ macio mothe, wone maũndũ macio mothe, wone kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ, wone kũrĩa guothe ũngĩgerera, ũcere bũrũri ũyũ witũ wĩ wothe. Ũtige kwĩna CEO wa Marvel Hill Safaris nigetha ukorwo ukibuku ringi guthi Mombatha, Masai Mara, kundu kuria kungi guothe, ona Nairobi, kundu kuria guothe wendaga guthie, thie kwa Marvel Hill Safaris nigetha maguikie mbere. Namba icio cia thimu cia 0718 marumirire na ukorwo ukimariria na maundu mothe ni megukorwo me mega na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you so much. Karibu sana thiini wa thabarĩ itũ ya muthenya umuthi. Tuhurũkĩte haha handũ hetagwo Derby Praise Lodge mwena wa Karatina na nĩ kũndũ kwega mũno. By the way, the breeze is so amazing. Gũkũ rĩ, hatarĩ kwagĩra kwa Haha nĩ hauga andũ mangĩ have sex ũtukũ haha ithe ti hega mũno. Na ũmenye ndũngĩhota kũ release na ihenya tondũ nĩ ũrahũrwo nĩ Ona dinner. mũthenya haha nĩ hega. Haha, nĩwona ũrĩa haikarĩte? Ĩĩ. Carpet Nĩ na nderaga mwathani mũthenya ũrĩa akandathima na gwakwa mũciĩ rĩ, tondũ nĩ ngaka ĩ flat roof rĩ, rĩu haha igũrũ rĩ ngaka kanyamũ ta gaka. Wow, yeah. Imagine ĩni Na decorations ta ici. Decoration ta ici. Ngenetio, ĩ harĩa thĩ coffee house. Ĩĩ. Ngai niĩ ndakena Kũndũ gũthaka mũno, a very beautiful place. Niĩ andũ a gũkũ management ngwendaga kũregera harĩa coffee house. Tondũ nginya kwanja no nyende gwĩkĩrwo kũu coffee house ũguo ndũrete igũrũ. Gwĩkĩrwo kĩ? We wĩ mũndũ Kahũa. Mwaganu mũno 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 mũno. Gwĩkĩrwo kahũa. Ũrorete ũguo igũrũ kondo ũko. Yes. Ngai mwĩroreri wangu wa Karanja MCTV, karibu sana. Mustarehe. Gũkũ no kwĩhorerera ũrĩa tũroria Marvel Hills magĩtũtwarĩra thabarĩ. Marvel Hills rĩ, Marvel Hills nĩ you know nĩ ndenda ũtũngana mũndũ wĩtagwo Joe. He's a very young talented man na you know I love just to support young people. Niĩ ona nĩ nyendete, niĩ ngĩona ma wĩna mũtwe ma ũkũnyita, no rĩu kwĩ angĩ rĩ matirĩ matiti ngatho, matirĩ ndarona we arenda mbeca cia naihenya. Arenda mbeca cia naihenya, so kuona mwana mangĩmenya rũthogora ũrĩa tũrĩhĩte. Ndakwĩra mwanake ũcio wa Marvel Hill Safaris, tondũ rĩu aranjĩ nĩ aratwara andũ Mombatha, nĩ aratwara andũ Diani, nĩ aramatwara Masai Mara, nĩ aramatwara, yani mũndũ wenda gũbangĩrwo gathabarĩ na ihenya, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Marvel Hill Safaris magũtware. Marvel Hill Safaris, njarĩria, nĩ ngũkũhe, nĩ ngũgũ promote ona nĩ ũbangĩre trip ĩmwe. Ona kana to ona to agĩtware ona arutwo aku kĩrĩa handũ kana atware staff ciaku handũ. That is okay. Mũndũ ũrĩa ũrasupport nĩ ngwĩtĩkagia. Of course me I me Harĩa wanyita na ngwĩraga wĩ ndaraca. Ũkorwo wĩ ndaraca ya Nĩ ndĩkũ nĩ ndĩkũgwat nĩ ngwatithagia. We kwanja ndĩreciria ũngĩ. Ngwendaga kuga maũndũ ndarika kamera ĩyo ni. Karibu sana mwĩroreri witũ. Gũkũ gũkũ mũndũ araigua kũ relax. It's a nice place. Nĩ ũndũ wa we ũratwĩrora rĩa mbere, niĩ njĩtagwo Carol, your health coach, kana tata wa mũrĩo, na ndĩraiguire nĩ mũranjĩtire tata wa kũnyitia na ũrĩa wa mũrĩo rĩikara rĩrĩo. Tũtũnganaga nawe kũrĩa YouTube-inĩ kwa Carol your health coach, kana gũkũ kwa Google wa Karanja, Facebook, Instagram, Carol your health coach, na TikTok. Thomithagia maũndũ ma kĩmerera, ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ, na nĩ ngoragwo ngĩthomithia ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rutaga wĩra na kambuni ĩtagwo RNB, Rejuvenating Nature's Beam. Yes. No mũratungata andũ kũu? No tũramatungata kũu, no tũrathondeka products, twĩna herbal teas, twĩna Happy Vagina, twĩna Takum, twĩna Strongman Wonder Pack, twĩna maũndũ maingĩ mũno mũno ma gũthondeka kũbacĩrĩra maũndũ. R&B tũkoragwo na consultancy, na nĩngenaga tondũ rĩu we nĩ ũnyitĩte raini, atĩ kwĩna arĩa makũhũragĩra thimũ, ona tũrĩ haha no ũrona andũ marageria kũhũra thimũ, menda macarie appointment ya naihenya naihenya. Ta rĩu thaa ici twĩ mweri wa kerĩ na already nĩ mbukĩtwo nginya May. Koguo akorwo nĩ ũkũ insist kũnyona niĩ ta makandũ, no wetereire nginya May, na rĩu ngũgĩ ndangĩgũteithia. Na rĩu nĩ ũthomithĩtie andũ aingĩ mũno mangĩhota kũ thomithĩtie andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ ndĩ cukuru ĩtagwo IFNHP. Koguo mũndũ wothe wĩ nduka-inĩ, mũndũ wothe, twĩna ndagĩtarĩ, twĩna Dr. Joan kũu, twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũngĩũka kũrĩa no wone mũndũ ũngĩ. So karibu sana R&B, na ũrĩa ũgũkora kũu egũkũhe motungata o ta marĩa agũkũhe, no ĩkorirwo nĩ a very dire need, nĩyo nyonaga. Yes. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ngwenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo prostate, tondũ nĩ tũiguĩte athuri nĩ makoretwo mena thĩna wa nga nĩ ngaĩ icio. Nĩ gakaĩ, nĩ gakaĩ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũrenda kwarĩria ũhoro wĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ngaĩ. Prostate. Prostate nĩ ndũ ĩkoragwo kũ? Mũthuri ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, kĩga gĩake, ciĩga ciake nyingĩ ciothe cia ũciari ciĩna nja, ĩrĩa tuonaga penis, Ĩrĩa itangĩhota kuga na Gĩkũyũ, ĩrĩa tuonaga na maitho, testicles. By the way, nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa penis nĩ rĩrĩkũ? Kĩratũma ũnjĩkie magerio-inĩ. Tondũ Wamenya ndariuga na Gĩkũyũ mũkuga ndĩ mwaganu. Tondũ rĩu ndĩrageririe gwetha, ndarĩ no gũkĩrĩ nyaga ndaigua mũndũ agweta mũcuthĩ, nderwo tikĩ ũcio mũcuthĩ nĩ mũting'oe wa ng'ombe. Mũthita. Ndiũĩ, I don't know. Penis ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, mwĩroreri? Ndiũĩ, tũtiranyita wega kana nĩ Kana nĩ mũng'ũi? Mwĩtaga mũtĩ no mũtĩ. Mũng'ũi. Ndiũĩ, ndirĩ ndaigua rĩtwa mũng'ũi. Ndonire kabũndũ kangĩ ka video kangĩ garekĩtwo nĩ Njugush, atĩ arutĩte mũirĩtu wa Nairobi akamũtwara gĩcagi, ageithia athuri, mũrĩga no mũhoreire ngui ici. Ngai! Ah, comedy ya Njugush nayo ndĩkĩũĩ ĩkoragwo ĩ Ii, Wawĩta mũtũ? Mũng'ũi. Ũcio ndiũĩ nĩ ũrĩkũ, but penis na Gĩkũyũ niĩ Hena andũ maigaga mũtĩ nĩ Mũtĩ kĩ? sounds Ah, harĩa tarĩ ithuĩ twĩĩkĩrĩte. Ĩĩ, nĩ kĩndũ No ĩĩ. nyende kũmenya ũgĩkũyũ-inĩ, andũ arĩa moĩ Gĩkũyũ, Gĩkũyũ karĩng'arĩ, ta twĩrei atĩrĩrĩ, kĩga kĩa ũciari kĩa mũthuri kĩrĩa gĩtagwo na Gĩthũngũ penis, penis kana penis rĩ, Gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire? Kĩagĩrĩire. Nĩgetha tũtige gũciĩta na rĩtwa rĩa Gĩthũngũ. We waiga wakĩhe rĩrĩkũ? Mũthita. Okay. Probably me, I don't know. Ndiũĩ. Anyway. So, thĩinĩ No wa ti mũthita, ĩtagwo mũthita. Oh, mũthita. What is the difference? No, there is a hena kĩndũ gĩtagwo intonations. Oh. The ĩtagwo atĩa? Inflection. Wagĩthomithagia ũndũire ndũ I think nĩyo. So nĩ harĩ ona nĩ harĩ testicles, waru ici. Icio nĩ heke. Heke ti cia ng'ombe, ti cia I think nĩcio ciĩtagwo heke. Ndiũĩ waru. And ndikwĩra hena gĩcagi hena mũtumia waceragĩra my mom, arĩ mũndũ mũru mũno, anjĩrire mũthenya heria heke hohu haha. Twara heke icio hohu na kũu ũguo. Imagine akĩnjĩra ũguo mbere ya kĩrĩndĩ. Kũu ithe ti kũnyarara. Ĩĩ, tũgĩtwara heke hehu na kũu ũguo. Especially hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rugarĩ mũingĩ, they relax. Tondũ kwĩna rugarĩ rĩu nĩ hohu. Mũndũ no aikarĩre. Aca, ndũngĩikarĩra. Kũringana Nĩciũĩ nĩ ci already kũringana ĩĩ already ona kũringana na ũrĩa Ngai ombĩte haha haitũ rĩ, ũngĩrora haha ũguo hombĩtwo rĩ, haha hena ga space kũu nĩ ta ciĩkarima hau thĩinĩ. Ĩĩ, Nĩkĩo ciĩkarima mũikaraga thĩinĩ. ũũ, nĩkĩo mwendete gũikara ũũ. Ĩĩ ĩĩ, na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩ Mũngĩikara ũũ na nĩkĩo mũno igua akĩrwo atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ atige gũkorwo ena nguo tight. Tight. Yeah, kwanza boxer, Ĩĩ, mathuri mamatigacoke gwĩkĩra ĩkorwo ĩ boxer tight. tight. Nĩgetha rĩrĩ cihote kũgwa hau. Oh. Ta rĩu ngĩrora nona ta haha nĩ ta heingũkĩte. Rĩu ciĩha ciĩ haha ũguo. Rĩu ciĩ haha ũũ rĩu haha kĩanda. Oh. Itirĩ haha igũrũ na hau Harĩ kĩanda. athuri amwe matindaga magĩka ũũ. Tondũ nĩ ĩkĩrĩte kĩndũ tight. Oh. Ĩĩ. Okay. Cibatiĩ kũ relax na nĩkĩo hingo ciothe mũthuri aikarĩte ũguo rĩ, ndarĩ thĩna. Oh. Ndarĩ thĩna. No rĩu mũthuri gũtinda aikarĩte ũguo rĩ, rĩu nĩ wacihitha. Oh. Ĩĩ. Ngai nĩ Nĩ hinya mũũgĩ. no one mũthuri aikarĩte ũguo. Ah, ona ndigwĩciria nĩ Aca. ndona. Ona ndigwĩciria nĩ ithuĩ rĩu tũngĩikara ũũ twĩragwo nĩ gũtura. Nĩ gũturama tondũ rĩu nĩ wahingũra itũra nĩ rĩikara ũũ. Ngai nĩ mũũgĩ mũno. Ngai nĩ mũcreative. No rĩingĩrwo nĩ thuraku. Ũrĩa ũngĩikare ũũ. Itũra rĩngĩkorwo rĩikarĩte ũũ no rĩingĩrwo nĩ thuraku. No menya thura ĩingĩre ĩkarũmĩra kũu thĩ. Wana. Yũkaga ũguo ĩgoka na nĩgũkũrũma nĩgũkũrũma yakinya harĩa hau ga clitoris nĩreka. Ah! Wararia kũmĩruta ma. Ĩĩ. Ĩregeire hau. No nĩ thuraku ĩtarĩ hakiri. Twaragia cia prostate. Prostate, ĩĩ. Na hena discussion o Gĩkũyũ-inĩ ũyũ, nĩngwenda mũtwĩre atĩrĩrĩ, hena andũ moragia kana prostate gland nĩyo mũthiori. You know, nĩ ũiguaga mũthiori. So kĩũria nĩ rĩrĩ, mũthiori, ndirĩ na Ũgĩkũyũ, ndirĩ na the depth of Ũgĩkũyũ, koguo twĩtĩkĩrie ũmũthĩ tũmĩte prostate gland, no akorwo nĩ ũĩ kana mũthiori nĩ kuga atĩa, ũtwĩre mũthiori nĩ kuga atĩa, tondũ ũiguaga ũcio nĩ aragĩire cancer ya Na mũthiori na So, na nĩ na cancer ya mũthiori nĩyo twĩtaga prostate, prostate cancer, prostate gland. So no gũkorwo prostate nĩyo ĩtagwo mũthiori, ndiũĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ Gĩkũyũ nĩwe ũngĩtũteithia kwananga hau. So prostate rĩ nĩ organ ĩmwe yanyu ĩrĩa ĩhithĩte, no na hau wanyonia waru ciaku rĩu na hau thĩiniĩ rĩ, thĩiniĩ na hau handũ he kamũraini ũguo mũkoragwo mũtemetwo, no no ithuĩ tũkoragwo na karaini ha mũtumia agĩa nda, na inyuĩ nĩ mũrĩ karaini kuma haha Gathiĩte na hau ndina. Athiĩte, yes, kaumĩte Okay. haha. Rĩu ke hau ka prostate gland ke hau. Gakomete hau. Gakomete hau thĩinĩ, koguo no ũngĩgeka ũũ nĩ ũkaiguaga, na ũngĩhutia hau nĩ ũiguaga thithi mwega mũno. Yes, so kehithĩte na hau thĩinĩ. Ndahutio nũ? Nĩ mũtumia. To rĩu nũ ũcio ũragĩũka kũhutia na hau ũguo arorete ndinagĩra kĩra kũu? Aca, ndĩrathiĩ. No, it is, ĩkoragwo ĩ sexual organ, ĩ very sensitive. Actually, mũndũ angĩhutio hau ona rĩrĩa athiĩte wĩra-inĩ, wĩra-inĩ ahutio hau ũguo, no gũitaitaga. Yes. Na ndũrĩ wahutia hau? Nĩ ndirĩ ngũhutia. Rĩu kaĩ kau ndige kĩrĩa. Waiga ũraiga nĩ ta nĩ ta batha nĩ ta nĩ ta batha ũrambũkĩra ndĩkũhutia. Augire tũrũithagia ũhoro haro social media wega. So handũ hau ĩ, tene tũtanagĩa na tekinoronjĩ njega rĩ, tũraroraga mũthuri aroragwo kana nĩ nyimbu na gũikio karaiti na ũguo agatindĩkwo, gakara kau ka ndagĩtarĩ nĩ kaiguaga kana nĩ nyimbu. Mũthuri ũimbĩte no amenye. Ndagĩtarĩ agagũikia karaitina. Ĩĩ, nĩguo mekaga tene. No rĩu nĩkwakĩgĩire na nĩkũragĩire na tekinoronjĩ, na ti tene wa tene, nĩ mũgima ũyũ ũranyona ũguo, nĩguo tũtararĩ na tekinoronjĩ ya kũrora. Tene nĩguo marora, nĩkĩo andũ athuri aingĩ matũraga metigĩrĩte gũthiĩ kũrorwo kana nĩ arwaru. Tondũ ndenda gũikio karaitina. Karatina. Yes, hau nĩ ũracokera mũno. Karatina. So prostate gland rĩ, nĩ ta ga factory ka, nĩ ta, nĩ ta rĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ mũvaliuĩte mũno waru cianyu. No korwo no mũmenye na prostate nĩyo mũngĩrigĩrĩria makĩria ya waru. Ũrigagĩrĩria waru. Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũgitĩre pa, no kĩrĩa gĩtũmaga tũgitĩre waru rĩ, kana heke rĩ, gũtirĩ kĩndũ very painful thĩinĩ wa thĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũrũme. Na nĩkĩo na nĩkĩo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, ũngĩũka kũrĩpwo nĩ mũndũrũme wĩ mũtumia rĩ, ũngĩhota kũng'ang'ana ũmũringe na iru, mission ĩyo nĩ wamĩthatia. You need to have this information. That's why we give you this information. Uti mundu endaga gwikora handu haceke ni gwikora ekoraga. Ungihota kung'ang'ana mugonge ũringe hau ni uguo no amunina. Prostate gland na rĩu show ĩno ndĩreciria nĩ ya kũruta wĩra ũcio, ya gũteithia mũthuri kũmenya atĩ nĩ abatiĩ kũmenyerera rĩu kĩga kĩu kĩna thĩinĩ, tondũ ĩyo nĩyo factory, nĩwe mũnene mũnene wa thigari ciaku. Kũu nĩkuo ũcio nĩwe ũdecidaga sperm cirarutwo atĩa, cigũtwarwo atĩa, cigũthondekwo atĩa, cigũkorogocanio, kwĩ mũkorogocanĩrio mũingĩ. So mũthuri hingo ciothe akaririkanaga atĩ to penis akoragwo nayo na waru, he kĩndũ kĩngĩ gĩ thĩinĩ wake kĩbatiĩ kũmenyererwo. Gĩtagwo prostate. Gĩtagwo prostate. Na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha twarie ũhoro. Tũgĩte mũthiori for this show. For now, yeah, for this show tũgũgĩta mũthiori. Tuge atĩrĩrĩ, mũthuri o ũrĩa arakũra rĩ, nona factory ĩyo nĩ ĩthiaga ĩkĩrutaga wĩra na ĩkoragwo ĩ busy, ĩ busy, ĩ busy. Kwĩ ihinda ĩkinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũthuri na no yanjie kwĩimbia yo yenyewe hatarĩ na gĩtũmi. Kamũkondori kau. Kabira, gakoragwo ge kamũbira kahana, kahana, kahana minji, kahana minji, kahana gathiũrũrĩ, nĩ kamũbira, gakoragwo ge kamũbira kanini mũno. Kanyamũ kau nĩ kanjagia kwĩimbia mũthuri agĩkũra, na no keimbie gacoke kerwarie kagĩe na gũcũnũka kũrĩa tũngĩta inflammation, na no kerwarie gatuĩke cancer. No ti kuga atĩ tondũ nĩ kaimba nĩ kagĩa cancer. Ndĩrenda twambe tũgayũkanie maũndũ maya, atĩ no kaimbe no gatirĩ na cancer. Ĩtagwo benign prostate hyperplasia, BPH. Kamũthiũrĩ, kanyamũ kau rĩ, no kagĩe infection hau raini ĩyo yothe, kau na karaini kau gothe, ĩtwo prostatitis. Na ningĩ no kagĩe cancer ĩrĩa ĩgĩe na tumor, tumor ĩyo ĩkorwo na cancer, tuge nĩ malignant. Ũyũ nĩ ũthiaga gwĩkĩrwo chemotherapy kana treatment ĩngĩ. Nĩ twanyita difference ya maũndũ macio matatũ? Tondũ no ĩkorwo nĩ infection, na infection no ĩgĩe mũnini, mũndũ mũnini tawe kana Kamau, na infection ĩyo no ĩkorwo nĩ bacteria ĩkumĩte njĩra ya kĩoro, bacteria ĩkumĩte o kũrĩa ĩkumĩte yoka yaingĩra, yaingĩra yathiĩ nginya kũrĩa gũtagĩrĩire. Ya ĩno ya kũimba rĩ, ti ũndũ, gũtirĩ ũcayanci mũndũ ũrĩa angĩkwĩra atĩ nĩ kĩndũ arĩire, nĩ kĩndũ agire kũrĩa, nĩ kĩ ekire, gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria. No nĩ matuĩrĩtie makona ũkũrũ-inĩ rĩ, athuri aingĩ nĩ maimbaga. Ĩkeimbia, na wamĩhe irio iria ciagĩrĩire, wamĩka ũrĩa yagĩrĩire nĩ ĩcokanagia. O yo nyene. Wĩra wayo waiga nĩ ũrĩkũ? Wĩra wayo rĩ, ndĩrenda kũ summarize na ũhũthũ mũnini mũno atĩrĩrĩ, atĩ nĩyo factory ĩrĩa ĩtuaga mũthuri atuĩke mũthuri. Factory kũrĩa gũkorogocanagio, gũgakorogocanio nĩkuo gũthondekaga, gũkamenya tũkũruta kiwango kĩigana ũna gĩa cement, tũkũruta kiwango kĩigana ũna gĩa sperms, cigũtukanio, chemical icio ciothe cigũcoka citukanio atĩa, cicoke nĩgetha citũmwo cithiĩ thitoo kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũikara. Na rĩrĩa citua kũrutwo nĩwe lady side, nĩwe mũnene. Yani ka prostate gland nĩ nĩko ka factory ka mũthuri. Nĩ gateithagia mũno mũthuri thĩinĩ wa karutithanagia wĩra na waru ici cia testicles nĩgetha cihote gũ produce. So thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ tweta mũthita no gũtũma ũtũmaga, wĩra waguo no gũtũma. Nĩ njĩra. Nĩ njĩra tu. No tũu twĩrĩ prostate na testicles nĩ cirutithanagia wĩra nĩgetha kwĩna kũmwe cigathondekwo nĩ factory ũrĩa cai ũyũ ũthire watukanio iria. Ng'ombe ya kamũ. Actually nĩ ta riko. Ta rĩu gũkũ Debbie kwĩna riko kũrĩa ciratukanĩrio na kũrĩa cirekwo. Atĩ indo ciauma store ciũkaga cikarehwo. Na chef ũrĩa wĩ kũu angĩtukania ũru nĩ atũthũkia nda. Rĩu kũringana in this case ũrĩa rĩu nĩwe kĩ mũcuthĩ kana mũthita. Ĩyo example ti njega. Aca, meciria maku makoragwo me meciria ma naihenya mũno. Rĩu wĩita nĩwe kĩrĩa kĩrĩa. Na prostate. Marehire indo store. Andũ arĩa marehire indo store na macithondeka acio rĩu nĩo prostate na nĩo testicles. Nake mũndũ ũrĩa watũrehera irio. Ithuĩ twĩ ma sperms. Tũkarĩa rĩu indo icio. Ithuĩ tũrarĩa sperm. Rĩu ithuĩ twĩ ma sperms marĩa megũtũma. Rĩhĩ ithuĩ rĩu ma vagina ma kwamũkĩra. Oh Lord Jesus. Rĩu nĩ ndona ũrĩa ũreciria. That is actually how it works. Okay, ĩyo nĩ kũmĩ simplify. Nĩ kũ simplify. So ũkona value ĩha tondũ ma vagina matingĩ receive kũrĩa kũngĩthũka. Tiguo? So nĩkĩo tũrabatara tũmenyerere keno na tũtigweterera rĩrĩa ũkaimba. Tũbatiĩ rĩu we nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthondeka, Kamau nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthondeka. Tũmĩthũkagia na kĩ? Nĩkĩ kĩu kĩngĩcũngĩrĩria gũgatũma ĩkaimba ũkũrũ-inĩ? No tũrigĩrĩrie, ti kuga atĩ ona weka ũguo atĩ ndĩngĩimba, no ĩimbe, no ĩimbe na ĩkore mũndũ mũgima, mũndũ mwega. Kĩndũ kĩa mbere kĩngĩtũma prostate yaku ũkũrũ-inĩ ĩgakorwo ĩkĩgiĩka. Na nĩ kwanja he myth ĩmwe njiguaga atĩ wona waga gũkoma na mũtumia ihinda iraihu atĩ nĩ ũkũrwara. Atĩ kwaga gũkoma na mũhiki rĩ, nĩ ũkũgĩa na mũthiori. Nginya mũthiori maheni. There is nothing like that. Nothing. Na nĩ ũragio nĩ Dr. Inyathi ũkoria atĩrĩ, yake ũrĩa ũtuĩte itua rĩa abstinence ya celibacy. Nĩ gwĩka mekamaga. Yangĩkorwo gũkĩrĩ o maikaraga ũguo. Makoragwo kũ? Nĩ gũkũ thĩ. Thiĩ ngamone. Wenda kuga ũtue tũrĩ ehia ithuĩ. Ai, Na andũ matuaga marenda gũikara ũguo. Okay. There is maybe 1%. So nĩ angĩrĩ na gũtirĩ ti kuga atĩ ũguo nĩguo gũthiaga. So ithuĩ nĩ twenda kwamba gũtheria atĩ ndũnaimba prostate. Nĩ tondũ wa kwaga gũkomania na athuri angĩ nĩ mokaga kũnjĩra ona he ũndũ ũngĩ indo icio ithatũ indo icio twagweta tũtinagweta blue balls nĩ ũiguaga athuri makĩũria nĩ ũrwerwo okay we wĩ mũthuri ndũngĩrwo athuri arĩa mokaga gũtwĩra atĩ tu ndagũthaitha ũhe tondũ ndĩna blue balls atĩ blue balls nĩ ũngĩikara ũtekanĩte na nĩ ũkĩtie ihinda iraihu atĩ ũkaigua ruo nginya ũkaigua ta ũgũkua rĩu ũbatiĩ atĩ kũheo rĩu nĩguo tũhoyagwo ĩyo nĩ statement Njiguĩra tha. Njiguĩra tha tuma nĩgetha Nũme kanyamũ kanini hurũke. Atĩ ndĩngũkua nĩ ruo. Ĩno ya mwena ũyũ wa ũmotho rĩ ĩkaruo. That is also another myth atĩ ũngĩikara atĩ no kwĩna mũthuri hau ndĩrauga koguo nĩgetha rĩ mũthuri ũcio ũimbĩte kana ũrĩa ũkerwo nĩ aimbĩte ndakemene ecirie atĩ anga he ũndũ atekire. Ti ũndũ ũngĩkorwo wekire. No he maũndũ ũngĩka ũnini-inĩ waku tondũ ũnini ũkũrũ ũrĩaga ũnini. He maũndũ ũngĩka ndũngĩkorwo ũrĩaga irio cebecebe ũrĩaga processed foods ũrĩaga irio cina preservatives ũgucagia thigara ũnyuaga njohi ũthũkagia mwĩrĩ waku wĩcirie mũthiori waku ũgakorwo ũrĩ Be strong. Haya nĩ wekĩra chemicals ta rĩu thigara ĩmwe ĩkoragwo na chemical iria citũmaga ĩmwe tu kũgucio ũguo tu ĩkoragwo na chemical I think 65,000 iria cigiragĩrĩria mũthuri gũthondeka ma sperms make wega. So nĩ chemical wekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Number 2 ndũngĩkorwo wĩna obesity ũkĩ expect Obesity nĩ ĩno? Obesity ĩyo nayo no part ya obesity. Rĩu ndũbatiĩ gũkũ no tũrakiugire nĩ tũragathondeka. Ĩni. Rĩu heke ciakwa ti njega kũringana nawe. Ndauga nĩ njũru. Hũthĩra ndĩ example ngĩrĩ haha. Ndinauga nĩ njũru. Icũngagĩrĩria no icũngĩrĩrie gũgakorwo na Gũkorwo mathĩna. wĩna overweight. Thĩna, ĩĩ, gũkorwo wĩ overweight nĩyo ĩcũngĩrĩrie gũkorwo wĩna mathĩna ũkũrũ-inĩ waku ihinda-inĩ rĩrĩa prostate nĩ ũndũ ũmwe wa kũrigĩrĩria prostate gland yaku ndĩkanarware. So no ũkore weight nĩ ĩracangĩra nĩkĩ thakame ndĩracera ũrĩa kwagĩrĩire maita maingĩ gĩkĩ nĩ gĩko. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩko ndĩnakĩo, Gĩkĩ nĩ gĩko. Mũthuri ũrĩa wĩna Kwĩna andũ maigaga atĩ nda ĩno ũguo atĩ maya nĩ mai. Ĩĩ, actually, okay, ti mai mothe no maguta. Ino ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga purple tea. Yes, na purple tea yarĩ green tea ĩrĩa ĩkoragwo mũgũnda. Maprofesa makĩingĩra laboratory makĩmĩhe rangi ũyũ, rangi ũyũ wa purple wĩta ũrĩa ũkoragwo ndare-inĩ kana black currant. Ĩkĩrigĩrĩria riũa rĩ, no na inyuĩ twamĩnyua ĩgatũteithia. Athuri arĩa mara struggle na uric acid na gout, arĩa mara struggle na cholesterol ndĩmateithagia na ĩno. Gĩkĩ nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩra. Ũngĩrora beauty products iria ciothe cirĩ thĩinĩ wa thĩ thaa ici cirekĩrwo purple tea. Ngenda gũkwĩra purple tea nĩ kĩndũ kĩna value nene mũno, kĩndũ kĩngĩteithia andũ aingĩ mũno. No ithuĩ a Kenya ĩ, ta rĩu nĩgetha nyambĩrĩrie arĩa ndamenyire a mbere kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru, ndathiaga factory ngamathaitha, ũi nyenderiai cai ũyũ, makanjĩra nĩ wa gũtũma rũraya. Ithuĩ tũtũmaga rũraya. So ĩno tũka manage weight. No ngũgũtaragĩra mĩtĩ ya ũgĩkũyũ ĩrĩa ĩngĩteithia mũthiũri waku ũikare wĩ mwega. Mũtĩ wa mũiri, mũtĩ wa mũrumbae, mũrumbae nĩ ashwagandha. Ashwagandha. Mũtĩ wa mũhukũra wĩtagwo mũkombero, mũkombero. Mũtĩ wa ũcio ndigwĩciria ũgĩkũyũ-inĩ wĩ ũgĩkũyũ-inĩ ũrĩa twĩtaga maka, twĩtaga maka. Mũtĩ wa mũbũthĩ, mũtĩ wa mũtĩ wa mũrũnga anake, mũtĩ wa gathenge, iria mahuti marĩa thenge yendete. Na ũngĩciria wĩra wa thenge ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Nĩ waganu. Mahuti marĩa mothe thenge yendete nĩ mahuti mega ma gũteithia mũthiũri wa mũthuri nĩgetha ũikare wĩna hinya. So ndũrĩaga indo ici tũragweta nĩ tondũ wĩ mũrwaru, tũrĩaga nĩgetha ũikare wĩna hinya. Na wona wahũthĩra mĩtĩ ĩno na nĩ ũkũndika Ta ũrĩa wonaga twĩna ng'ombe nginya nĩ ũmĩheaga zinki na ũkamĩhe kĩ. Aguka witũ rĩ na baba witũ rĩ mathiĩ gĩthĩnjĩro rĩ matianyuaga thubu o ũguo, nĩ mekĩraga mĩbũthĩ ĩyo mĩtĩ ĩyo yothe na arĩa na ũrĩa yũĩ please haha comment-inĩ no mũtuongerere kwanyu rĩ thubu wa mũthuri wĩkagĩrwo kĩ. So mũthuri atige gũcoka kũheo thubu, tũheaga mũthuri thubu nĩkĩ? Nĩgetha agĩe na hinya wa mahĩndĩ tondũ nĩ mũbataraga mahĩndĩ nĩ ũndũ wa gwĩkinyĩra, tiguo? Nĩ ũndũ wa calcium. So mbegũ ĩno rĩ ĩna magnesium, ĩna calcium, ĩna potassium na nĩ ĩgũteithia mũthuri kũmenyerera mũthiori wake. Hau nĩho rĩu tũcoka tũgekĩra seaweed. Seaweed nĩ indo ciumĩte iria-inĩ, ta rĩu sea moss nĩ ĩteithagia nĩ ũndũ wa mũthuri. Nĩ harĩa he factory rĩ, mbegũ cia mũthuri cikuagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo semen. Kĩmaĩ maĩ kĩrĩa gĩkuaga mbegũ icio. Nĩgetha gĩthondekwo gĩthondekagwo na maĩ, kĩambaga gĩgathondekwo na maĩ ma kũnyua, gĩgacoka gĩgathondekwo na mbegũ ĩno ĩtagwo Ke nyongerere semen. Ongereraga semen. Ĩgathondekwo na ga fenugreek na ĩgathondekwo na ga sea moss. Koguo mũthuri ũcio agakorwo nĩ mũthuri mũkinyanĩru. Nĩ ũrĩ waigua mũthuri ũitaga agaita tũnini kana akaga gũita kĩndũ? Mũndũ ũraita heho. Ĩĩ, agakorwo ndarĩ na kĩndũ, ndarĩ na maĩ. So mũthuri, athuri twĩtĩkĩre tu, onakorwo ndũrĩ ti ũndũ ũngĩnyua tũmaĩ, ũgaikara ũkĩnyuaga tũmaĩ, tondũ tũmaĩ tũu nĩ tũgũteithia nginya kũ manage the weight, nĩ tũgũgũteithia gũkorwo ũgĩthigina, nĩ tũgũgũteithia gũthuguma maingĩ nĩgetha ũrute uric acid ĩrĩa wĩnayo, tondũ gout ĩrehagwo nĩ kĩ? Nĩ uric acid nyingĩ. Sawa? Haya, njũria kĩu kĩngĩ. Haya, njũria atĩrĩrĩ, prostate ĩno rĩ, waiga mũndũ abatiĩ kũrĩa indo icio nĩgetha akorwo akĩmĩmenyerera, nĩgetha, no rĩu njũria atĩrĩrĩ, ka exercise karĩa twĩkaga, gakingĩ no gateithagia prostate? Kegel no gagũteithia, no harĩ ĩrĩ. Ĩ gatagatĩ wa njĩra cierĩ cia kĩoro. Prostate ĩ nyimbu no ndũgamie kĩga? Maita maingĩ rĩ, kũringana na imbĩte nginya ha. Hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kũimba rĩ, no kĩrũgame no gĩtirũgamaga na hinya ũrĩa, gĩtirũgamaga biũ na hinya biũ. So symptom ya mbere ya prostate gũkorwo ĩ nyimbu, athuri mambagia kũ notice, ai ndirarũgamia ũrĩa kwagĩrĩire. No he hĩndĩ ĩrĩimba makĩria, rĩrĩa rĩakinya gũtwarwo theatre nĩgetha rĩu atĩ nĩgetha njĩra ya mathugumo ĩkwo atĩrĩ, ũkoraga mũtĩ wake ndũrarũgama ona hanini. So consequence ĩmwe ya kũreka ĩimbe mũno nĩ atĩ kĩga no kĩrege kũrũgama ona hanini biũ. Na ya kerĩ, mathugumo no marege kuma. Me ruo biũ, me ruo biũ, mũthuri athiaga gwĩkĩrwo catheter nĩgetha arute mathugumo macio. Yes. Na ekĩrwo catheter rĩu nĩ ĩhonaga? Yeah, prostate gland go swollen ĩtarĩ na ĩtarĩ na ona ĩ cancer no ĩhonaga, onayo nĩ ĩhonaga angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ egwĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Kwĩna arĩa mathiaga makĩheo ndawa na nĩ sawa, niĩ ndirĩ na thĩna mũndũ itua rĩrĩa nĩ rĩkoragwo rĩ rĩake. Angĩkorwo ndĩimbĩte mũno rĩ, handũ ha kwamba gũteng'erera ndawa tondũ cikĩrĩ ona side effects ciacio rĩ, tambe ũrore diet yaku, ũrore stress. Actually mũthiori nĩ ũimbagio nĩ stress. Reke ngwete hau. Nĩ exaggeratagwo stress. Na no ũgĩe rĩrĩ inflammation, no ũcũnũke ũimbo-inĩ ũyũ, ũcũnũke wambie gũthuguma nginya thakame. Ĩĩ. Ingĩmenya atĩa ndĩ nayo? Ũguo twarĩkanĩra nĩ atĩrĩrĩ, kwĩnao he hĩndĩ ĩkoragwo ĩimbĩte biũ nginya angĩhutia no aigue, na angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrie atumia mahutagie. Ũgaikara ũguo ũkera mũtumia waku O ũrĩa akũhutie. Mũtũhutagia nyondo na ithuĩ tũkahutia hau kamũraini-inĩ karĩa ũguo ke haha mbere gũcoka gathiĩte na thutha, hau nĩho mũtumia mũndũ ahutagia. So no ũigue angĩkorwo nĩ ĩimbĩte mũno, no ũigue ũguo. Akorwo ndĩrĩ ĩrakinya hau rĩ, ũkwamba kũigua ai kĩga gĩakwa gĩtirarũgama ũrĩa kwagĩrĩire. Number two, ndatua gũthiĩ gũthuguma ĩ, ũkaigua ũkurĩtwo, ũgĩkinya harĩa rĩ, ũgakora twauma tũnini, na kana nĩ wa have gũkihĩra mũno nĩgetha mathugumo macio moime. Eventually rĩrĩa ĩkaimba biũ rĩ, wakora mathugumo matiraima kana maraima na thakame. Ĩĩ. So rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũmenya we gũkũ nĩ kũru. No rĩu athuri aingĩ metagĩrĩra nginya rĩrĩa kauma thakame kana rĩrĩa karemwo nĩ gũthuguma. Hĩndĩ nĩguo agathiĩ gũteng'era. Gweterera hĩndĩ ĩyo, na tondũ mwĩ ndũgũ na mathugumo maku rĩ, gũtirĩ ndũgũ, ũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩthikĩrĩria ũigue kana nĩ ũramakihĩra mũno. Waigua nĩ ũrakihĩra ũmenye. Na nĩ kũrĩ ũndũ wa gũ test, no ũhũrwo mbica, no mahũ, no ma, no tũthime na thakame tũrore PSA, maũndũ macio. So tiga gwĩtigĩra gũthiĩ kũrorwo, gũkĩra weterere ĩkaimba ũgabatara gũthiĩ surgery, tondũ mũico mũico yakorwo ĩne ĩ nyimbu mũno, ĩkunĩkaga urethra, ĩgakunĩkania ũgathiĩ gũthĩnjwo. Koguo waiga andũ arĩa maigaga atĩ atĩ tondũ mũndũ ndarekana rĩu atĩ nĩkĩo gĩtũmaga ĩimbe. It is not a reality. Not a reality. Tiguo, no ĩimbe ona ũgĩkanaga, na no ĩimbe ũtegwĩkana. Gwĩkana mũno no kũgirĩrĩrie ĩimbe. Well, nĩ ndĩramenya ũguo nĩguo andũ aingĩ marenda kũigua. Yes, Nĩ mendete ũhoro Ĩ, ũyũ. Tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ahota kũruta wĩra ũcio nĩ njiguaga ndĩimbaga mũno. Well, no mũtũheire testimony, tũtiũĩ wega na kana marĩ ndagĩtarĩ marĩa makĩrĩ haha magĩtwĩra ũkoria ndagĩtarĩ Nyathi ũrĩa kĩu. Haya, ĩrĩrĩ, no ĩndue thata, no nduĩke thata nĩ tondũ okorwo ndĩ na prostate gũtuĩke ndingĩgĩa mwana? Not necessary. No ĩkorirwo nĩ ĩrarwarire mũno, tuge ta rĩu nĩ ĩraimbĩte, ũragĩa infection, ĩrakĩrwara mũno, ndĩngĩgũtua thata. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ metigagĩrwo na gũthiĩ thibitarĩ magĩciria atĩ megũthiĩ kwĩrwo me thata. Tondũ menye rĩu mũndũ eciragia atĩ wathiĩ kũrutwo heke. Eh, wathiĩ kũrutwo heke, no hena hau thĩiniĩ ona warutwo rĩ, wakora mũndũ agĩkagwo, ona mũndũ wĩna testicular cancer ciakĩrutagwo heke na agathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. So ndũngĩtuĩka thata atĩ tondũ prostate gland yaku nĩ ĩraimbire. Kĩrĩa ũngĩka, no ũremererwo mũno ũgĩe na erectile dysfunction, kana kĩga gĩaku kĩremwo nĩ kũrũgama, na no ũgĩe na premature ejaculation, mbegũ no ciĩite o ũguo, kana ũgĩe na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa, mbegũ no ciũke cicoke cicokie retro, ndiraririkana, handũ ha ciume ũũ ĩ, cicoke na kũrĩa gũtarĩ. They are retrogressing. Eh, cicokio. Ke tũhũthĩre rĩtwa rĩu tondũ nĩrĩo twĩna rĩo kahinda-inĩ gaka. Gĩthũngũ nĩ gĩathira. Yani adverse effect iria njiguĩte na athuri nĩ rĩrĩ, agakwĩra ai hinya wakwa nĩ wathire thĩ. Number two, mũthuri hingo ciothe angĩci tarĩu thaa ici ingĩikara ũguo, ona wĩke, ona ũngĩona ngĩka ũguo, wambaga gwĩka ũguo ũngĩamba gwĩka mũthuri angĩigua hena gathĩna enako haha, kĩndũ kĩa mbere ndangĩhota kũrũgamia kĩga gĩake wega, tondũ hakiri nĩ agwĩciria, Ngai, nĩ ndathira. Athuri aingĩ mambaga gwĩciria, woi, ndathira. Tondũ menye More psychological than it is physical. Ekwamba kwĩra, Ngai, akorwo nĩ nyimbu basi ndingĩhota kũrũgamia. So erectile dysfunction yona tũkĩmĩthondekaga, twambaga gũthondeka hakiri, kwĩra atĩrĩ it's okay. Na athuri angĩ nĩ magĩaga na makarũgama. Athuri aingĩ nĩ mokaga mũno, na angĩ nĩ njũĩ nĩ manyandĩkĩire manjĩre twĩre kana biũ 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 mũndũ nĩ ahonaga. Ngamwĩra niĩ arĩa ndembete nao na magetĩkĩra gwĩka ũrĩa ndamerire nĩ mahonete. We nĩwe kwĩĩtĩkia, no rĩu tondũ mũndũ ndarenda kwĩĩtĩkia, athiaga gũcaria, oka ngamũhe ũteithio, akaigua ũrĩa nĩ araheana, agathiĩ akaigua nĩ araheana, ndũrĩkĩrĩkĩria, ndũrĩmenya wa Ndũrĩmenya wathũkirio nũ. No menya kwĩna andũ me thĩinĩ wa business no mbeca maretha. Yes. So njĩraga mũndũ atĩrĩ, harĩa wathiĩ caidi, ũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku, akũhe ndawa, nyua ndawa icio ũrĩkie. Warĩkia rĩu wambĩrĩrie kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kũnyua ndawa tu na ndũrarĩa indo iria ciagĩrĩire, no wana ũraruta, no wana ũraruta. So nyua ndawa, ũcoka no ũcoke wambĩrĩrie kũrĩa indo iria ciagĩrĩire. Yes. Hihi nĩ wonaga ta ithuĩ tũtatĩkaga health as a priority to us? Most people, We especially just ithuĩ eat, tũrĩaga oro Agĩkũyũ, tũrĩe. No gũthiĩ kũgũra mĩgũnda, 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 no warĩkia kũgũra mĩgũnda ũgacoka ũkarwara. Tondũ mũno wariganĩrwo nĩ mwĩrĩ waku. Wariganĩirwo nginya irio tũtiĩciragia, atumia na ithuĩ tũrugaga tondũ wa kĩ? Nĩkĩ kĩ riko? Kwĩna mũtu. Nĩ tũrugei mũcere hwainĩ na waru. Imagine. Ndwĩciragia atĩ Yani ona ndona nĩkĩ kana kwĩna waruga. proteins, kana kwĩna Ndũnarora. veggies, kana kwĩna Ithuĩ kĩ. Agĩkũyũ twaga kwĩmenyerera andũ aitũ. Ithuĩ Agĩkũyũ twaga kwĩmenyerera atĩ irio citũ citiagaga atĩ mũndũ akarĩa waru, ndũma, mwanga, kana waru na mũcere, ndũma na mũcere, waru na marigũ. Icio ciothe nĩ starches. Nawe ma blood pressure na diabetes cigũthiĩ na mbere na gũtũringa. Tũtiĩciragia na ndakwĩra atĩ no ũgũre mbegũ ĩno ya marenge tuge ndiũĩ yuma mbeca cigana no tũkũrora no ta ngwĩre ĩno nĩ ona tuge nĩ ngiri. We nĩ ũiganĩte 1000 na Aca. please no ũke na ũnyue Njũria cuba igĩrĩ atĩrĩrĩ, cia ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kũigua wega kũrĩa mũndũ aiguaga wega mũno waita rĩ, no ũringithanie na ngiri ĩno? 1000. Na ũmenye gaka rĩ, Gaka magana ũmwĩre mana. atĩrĩrĩ, gaka kena maita 3000. Rĩu nĩ marketing. Ũkaigua wega arabu we ũcoke imagine atĩ imagine ũrwarĩte ũkaremwo nĩ gwĩka ũndũ na gaka noko kangĩgũteithia. Imagine. Na nĩ ũngĩarigĩrĩirie Rĩu nako. gaka gekagĩrwo kĩ-inĩ? No wĩkĩre ũcũrũ-inĩ, no wĩkĩre maĩ-inĩ, no ũnyue, no wĩkĩre cimoci-inĩ, no gũtirĩ handũ ũtangĩkĩra. Ona ngima-inĩ nĩ ngima na nĩ ngũka kũmũthomithia mũtige kũruga ngima mboeku. Ngima no wĩkĩre marenge, ngima no wĩkĩre ngwacĩ, ngima no wĩkĩre ici. Ũgatukania mũtu ũcio na Ũgekĩra ici. mũtu ũcio indo icio. So andũ aitũ Agĩkũyũ please nĩ twĩtĩkĩrei kwĩyenda. Nĩ tũreka wega nĩ tũkagũra mĩgũnda tũgeka atĩa. No rĩu ĩgaikarwo nũ Warĩkia rĩ, mĩgũnda ĩyo ĩkaenjoywo nũ? ũgathiĩ By the way, ũkerekereria mwĩrĩ waku, ũkerekereria, Ũkemena. ũkerekereria. Then when you are, o hĩndĩ ĩrĩa ũmenya atĩrĩrĩ nĩ wang'ang'ana ciana ciaku, o hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathima ũrĩe na ũnyue rĩ, ũkarwara. Ũkambia marũngo. Na ndĩmwĩraga arthritis no wĩrigĩrĩrie, ngwĩraga diabetes no wĩrigĩrĩrie, na ciothe no Tarĩu tarĩu hena mũndũ ũyũ ũranjĩria ĩno nĩ ndĩharĩrie Ĩno- ũyũ nĩ cuka mũrimũ- nĩ ũcio mũrimũ. ũrĩa Ĩno ngũhũrana nayo nginya nginya thire. Yes. So twĩtĩkĩre tu andũ aitũ Agĩkũyũ, twĩtĩkĩre kwĩyenda na moka rĩu ona wathiĩ thibitarĩ ũkaigua atĩ mũndũ aroka ataigue, mokaga ũkamera ũkamwĩra ngiri ũkamũtarĩra cigoka 3000 kana 10. 3 kana 10 tuge ona nĩ 10. Ĩĩ. Ndingĩhota ndingĩhota agathiĩ thibitarĩ akerwo 150,000. Akaruta. Akaruta ihenya. Ĩĩ. Agathĩnjwo. Na ndamenya kũrĩa kĩ ainũka arĩa agathiĩ kũrĩa mũcere wake wa waru. Twĩciriei tũkĩrei. We need to keep Tũkĩrei. our health should be priority this year. Yes. Wĩrore. Yes, na wĩcokerie ngatho. Ĩĩ. Ũkĩruta kamwĩrĩ ũyũ ũrutaga wĩra. Mangĩmenya ũrĩa twĩcokagĩria ngatho. Nĩ wabatara gwĩcokeria ngatho. Take care of yourself by the way. You need to take care of yourself wherever you are. Ĩĩ. Athuri mũthiaga mũkanyua gacohi, arĩa manyuaga, arĩa matanyuaga magakĩnyua gaconda, makauga atĩ ĩyo nĩ wega. Handũ ha gaconda, kombucha. Actually ici ndĩratwara nginya kĩrabu. Mũndũ ũrĩa ũtanyuaga anyuaga ici handũ ha kũnyua soda. Andũ Njũria acio nĩmekũhũra. mũndũrũme rĩ, mũndũrũme abatiĩ kũmenyerera kĩga gĩake atĩa? Of course we must, as we talk about prostate gland, Yes. Is a continuation ya ũrĩa abatiĩ Yes, kwĩmenyerera. ũguo twoiga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ actually inyuĩ mwĩna mũnyaka ũmwe, kĩga kĩrĩa mũrabatara kũmenyerera no kĩu kĩa na thĩinĩ kĩrĩa mũtaririkanaga. We ta rĩu rĩa mũico wecirĩtie wĩna prostate Ũhoro ona niku, wamenyete. to be very sincere, ndirĩ ndeciria ũhoro wĩgiĩ Wĩciragia prostate atĩrĩrĩ gland. atĩ no Niĩ mũkondori warũgama rĩ. Andũ aingĩ meciragia haha kĩrĩa marona. No ndũrĩ weciria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno makĩria. Na testicles nĩ no mũcimenyerere mũno, no mũtiririkanaga na hau thĩinĩ. Na na hau thĩinĩ hathondekagwo na stress. Kĩndũ kĩa mbere kĩninaga mũthuri. Na nĩ ũkũnjĩra rĩrĩa mũndũ ena karũni nginya kũrũgamia. Ndangĩrũgamia, ĩ. So stress, mũthuri arore stress ciake. Na ira ndĩrarĩ na mũthuri ũraumĩte kũrĩa Somali, arakĩte obici, aranjĩra atĩrĩrĩ, unajua sisi iko shida. Sisi hapana jua kuongea. Naenda ambia rafiki yako shida, anakuambia itakuwa sawa, lakini haja kusikiza. Anjĩra athuri makoragwo na thĩna tondũ namuona na mũtingĩra na mwĩra na we brother, macio nĩ ma. Arabu aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩthiĩ, angĩthiĩ, nĩ mwanake mũnini ũrokĩte aranjĩra atĩrĩrĩ, wathiĩ kwĩra mũthuri best yaku nĩ ũragiĩka nĩ tondũ wa relationship, akwĩraga atĩrĩrĩ, tigana na ũcio ũkanguonia ũngĩ harĩa. Ũkagĩa, ũkaheo mũndũ ũngĩ wa Ũkerwo gũkũgia mũndũ, mũno no makĩria. ũgakwĩrwo tiga kũrĩo nĩ wanu, tiga kũrĩo. Ya, tiga gũkũgia. So, atĩrĩrĩ, athuri aingĩ rĩ, nĩ mararigwo nĩ kũ manage stress. Na nĩkĩo athuri mũndũ aroya mũkanda akeita, kana mũthuri ũcio akanyua njohi, kana mũthuri ũcio agamasturbataga, kana agathiĩ gũgĩcaria side chick ĩkũmũrĩa mũtwe maita merĩ ma ũrĩa arĩagwo nĩ mũka. So rekei tũmenye atĩrĩrĩ, tũkũhota atĩa kwaria ũhoro wa stress. Tarĩu nĩngenaga mũno rĩrĩa athuri moka obici, consultation yakwa ĩkoragwo ithaa rĩmwe. No ndagĩka 15 cia mbere amwe mambaga kũrigwo mekũnjĩra atĩa. No Aramba gũgũthiũrũrũkia gũgũtwara no ũguo. twambĩrĩria makaĩtũrũra makeitũrũra arĩa matahotaga gũita maithori magoka makarĩra makarĩra makiuma obici ĩyo akahone akauma e mũndũ mũhonu. Tondũ ũguo nĩguo wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩte. Nĩtwĩtĩkĩre tũmbuge atĩrĩrĩ, tũkarutaga stress. Ĩ andũ arĩa tũtarĩ na hinya wa ũndũrũme ũgũtũthondeka atĩa? Twambĩrĩrie hau ha stress tu, ũrĩa wĩna gata chini. Hii tumalize hii yote, tumalize tuweke chini. Nĩ ta kwĩhakũra gũkũ. By the way, as a man, Mũtũrĩre waku, thakame yaku ndĩracera mwĩrĩ as long as you have fats. You need to do exercise. You need to reduce. You need to kũrĩa wega, nĩkuo tũratarĩrio haha. Kũu tũratarĩrio. Ũcoke wĩrore, wĩyende na wĩcokerie ngatho. Mũthuri watũra ũcaragia, ũgacaria, ũgacaria, ũkĩneaga mũtumia, mũtumia no kũnora, nawe no kũhinyĩrĩrĩka. Ciana wĩke atĩa, wĩime, warĩkia ũgaikara ũguo, ũgakorwo cukari, pressure, ngandũ. Kwanja rĩu athuri arĩa ndĩrathondeka cukari nĩ athuri mena mĩaka 33 nginya 50 something. Ta imagine mĩaka ĩyo nĩguo Imagine. maragĩra cukari. Na cukari Na nĩ mĩrĩre, by the way. Mĩrĩre na ma stress. Tondũ nĩ onire Kamau nĩ ambatia ya ngoroba, nawe ũrenda ũkoya rũni, ũrenda kwambatia ya ngoroba. Ĩyo ũgũkua. Ũtarĩ wa gũtonga ndũngĩtonga. Eterera ihinda rĩaku. Eterera ihinda rĩa, to nginya andũ othe, to nginya matonge. Yes. Haya, number 4, angĩkorwo kĩga gĩaku gĩtirokĩra ũrĩa kwagĩrĩire, wanjũrie tũrakĩmenyerera atĩa, tiguo? Wone gĩtirokĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tiga gũgĩũkĩria na ndawa iria ciendagio harĩa chemist, tondũ ndawa icio nĩ ngoro ciaku, nĩ ngoro yaku ĩkũrũgama. Instead, gĩũkĩrie na rĩrĩ hakiri ciaku na mĩrĩre yaku. Wakorwo nĩ kwarema biũ, nĩ ngũthondekeire Strongman Wonder Pack, ngwĩciria ĩ haha, na nĩ harĩ prostate gland, na nĩ karĩ kangĩ kathitima getagwo gatakum, ka mũndũ ũrĩa ũkuĩte biũ biũ biũ, na ndĩgathondekete na ũkĩ na black pepper na cayenne, indo natural. Sawa? Haya, kĩga gĩaku kĩu kĩngĩ rĩu nĩkĩu twauga mĩtĩ. Mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũrĩa mĩri ya mũtĩ, magoko ma mũtĩ na mbegũ. Egũciruta kũ na rĩngĩ akĩrĩ Nairobi? Tũkĩrĩ nacio R&B. Twĩ nacio na tũgũthondekeire ciĩ powder. Akorwo nĩ magoko tũtikũnengera me magoko, tondũ ũgũthiĩ ũhire kũ magoko ningĩ. Tũgũkũhe ĩ powder, ũkoroge na tũmaĩ ũgakunda ũgathiĩ. Tũgakũhe cimos ũgakoroga ũgathiĩ. No akorwo wĩ kũu mũciĩ, wĩ Nyahururu, wĩ Nyandarua, wĩ Laikipia, ũratwĩrorera na ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũrauga na hanyu he mũtĩ wa mũiri hau, ũcio ũngĩ ena mũbũthĩ hau, ũcio ũngĩ ena mũhukũra hau, na matihũthagĩra. Mwathiĩ gĩthĩnjĩro athuri a mbũri, mbũri iria mũthiaga kũruta, tigai kũnyua thubu, gĩthubu kĩhana o ũguo, ĩkĩrai thubu wanyu mĩtĩ ya ũgĩkũyũ. Mũtĩ ũrũgamagio nĩ kĩ? Nĩ mũtĩ. Mũtĩ rĩ ũrũgamagio nĩ kĩ? Nĩ thakame. Ti mũtĩ waku. Nĩ mĩri. Ĩni. Niĩ ndĩ mũgũnda nawe. Niĩ ndĩ mũtĩ-inĩ ũyũ wa Jesu tondũ rĩrĩ. Mũtĩ ũrũgamagio nĩ mĩri. Nĩ mĩri. Na ũrĩa mũri wĩ mũriku, Noguo mũtĩ wĩna hinya. Ũkoragwo wĩna hinya. O ũrĩa ũrakũra tiguo gĩthiaga gĩtunguhaga. Ĩ gũkũ mwena ũrigicagĩrio nĩ kĩ? Nĩ tĩri na mĩri. Warũgama ũguo haha ũguo ũkoragwo ũrigicĩirio nĩ kĩ? Magoko. Tiguo? Nĩgetha mũtĩ ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere na maciaro maguo, wĩkaga atĩa? Ũrekagia mbegũ nĩgetha kangĩ gaciarwo. So mũtĩ wa mũthuri ũmenyagĩrĩrwo na mĩri, magoko na mbegũ. Wow, that's beautiful. That's a revelation. Nĩgetha ũhote kũrũgama na ũhote gũciarithia, ũkoragwo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mĩri, na hau nĩho tũrĩagĩra mĩri, magoko na mbegũ. Hau nĩho hinya wa mũndũrũme umaga. Ko revelation iria ũkoragwo nacio cia mĩtĩ nĩcio ũkoragwo na kiugo-inĩ kĩa Ngai ũngĩrĩ kũndũ kũnene mũno. Mwaka ũyũ nĩ ũngĩagũtwara wega mũno. Na maĩ. Na maĩ. By the way, mũtĩ ũrũgamagio nĩ maĩ, nĩ mĩri, ũriku wa mĩri, ũkarigĩrĩrio nĩ magoko na ũciarithanagio nĩ mbegũ. No nĩ ũitagĩrĩrio maĩ. That's beautiful. Gĩthomo kĩu nĩ ndarĩkia. Nĩ twarĩkĩrĩria. So mũndũ angĩenda kuona indo ciaku angĩciona kũ? Yes, mũthuri wĩ hau rĩngĩ no korwo nĩ hĩndĩ ũrarirwo PSA yaku ĩ igũrũ, prostate gland yaku nĩ ĩraimba, na nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria kũ, no ũtũhũrĩre thimũ. Angĩkorwo already nĩ ĩimbĩte na mathugumo matiroima, no mũhaka wambe ũthiĩ thibitarĩ. Na niĩ ndiroraga na maitho ũguo ngakwĩra prostate nĩ nyimbu, nguo nyambaga ngagũtũma test, ndagũtũma test, ngorora test icio, na to niĩ tu ingĩka ũguo, twĩna mandagĩtarĩ R&B, twĩna andũ arĩa thomithĩtie mangĩhota kũmenya gwĩka ũguo. Wona tuona test nĩguo tũkwĩraga tũgwĩka ũũ na ũũ na ũũ, kũringana na mĩaka yaku, kũringana na ũritũ waku, kũringana na stress ciaku, kũringana na harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũrutithanagia wĩra na mandagĩtarĩ, na ũguo nĩguo naturopaths mekaga. So wona korwo nĩ woka ndakũrora ndona we ũrabatara kwamba gũ shed off weight, ngagũthondeka, tũkarora tũkĩroraga macio mothe. Kĩũria kĩu ũtindaga ũkĩnjũria, nĩ ũrĩ wona mahonete? Ndĩna aingĩ mũno, na amwe maratwĩrorera haha mangĩkũhe ũira mũiganu. Kĩrĩa njĩkaga, I don't focus na kũheana testimonies, nyendaga word of mouth referrals, nĩgetha wĩrwo nĩ ũcio ũngĩ. Angĩkorwo we nĩ ũratwĩrorera na nĩ ũrĩ woka gwitũ ũkahonera kuo, ndakũhoya wĩre mũthuri ũcio ũngĩ. Na athuri matirĩ ũiru, nĩ marehanaga mũno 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 kũrĩa. Njĩtagwo Carol your health coach thĩinĩ wa mitandao yothe, na nĩ njũĩ athuri aingĩ nĩ manjĩndoragĩra TikTok, ona Facebook yakwa ndĩrarorire insight, ndĩrona athuri nĩo manjĩndoragĩra. Wow, which is very okay. Atumia, so thank you mũno. No nyone thĩinĩ wa mtandao Facebook, Instagram, TikTok, njĩtagwo Carol your health coach, ona YouTube Carol your health coach. Physically nyonagwo na appointments na nyonagĩrwo Thika kana Hurlingham, no mweri wena na wetano ngũkorwo ngĩthiũrũrũka mataũni marĩa makũrigicĩirie. Mweri wena ngũkorwo Mombatha, Nĩ ngũkorwo Eldoret, nĩ ngũthiĩ Ruiru, nĩ ngũthiĩ Nanyuki, nĩ ngũthiĩ Nyahururu, nĩ ngũthiĩ Naikuru, nĩ ngũthiĩ, nĩ ũkuona mtandao-inĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩra. No ũngĩenda kũ book appointment, ũkũhũra thimũ ya thimũ office nĩgetha ũtũmwo kwĩ assistant wakwa akũbukĩre. Angĩkorwo ndikuoneka, andũ arĩa othe me thĩinĩ wa nduka ciakwa nĩ ndĩmatrainĩte tondũ nĩ ndĩ cukuru, ĩno nĩyo curriculum ya cukuru yakwa, koguo nĩ, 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 nĩ institute approved thĩinĩ wa Africa. Ĩno nĩyo curriculum ĩrĩa tũthomaga na mũndũ, andũ arĩa me nduka-inĩ nĩ mathomete na nĩ qualified onao no magũteithie. Ũngĩenda kũnyona kana wone Dr. Joan, Dr. Joan tũrutithanagia wĩra nake no nake nĩ ambukagĩrwo appointment, ũkũhũra thimũ 0711 62 15 63. Reke njokere, 0711 621563. Thimũ ĩyo yoyagwo nĩ andũ, ti niĩ njoyaga thimũ ĩyo, ndigũkũhenia. Ĩkoragwo ĩ call center, nĩ andũ arĩa me trained na nĩo mangĩgũ connect na niĩ kana na obici yakwa, kana ũthiĩ mtandao-inĩ www.rnb.co.ke. Andũ acio othe nĩ timu yakwa na nĩ mekũhota gũkinya harĩa ndĩ. Akorwo kwĩna appointment nĩ sawa, angĩkorwo wĩ rũraya, wĩ kũraihu naniĩ, nĩ njĩkaga virtual appointments kũringana na schedule yakwa. Angĩkorwo nĩ ũkwenda seminar thĩinĩ wa kanitha yanyu, nĩ tũkoragwo tũgĩka seminar kanitha-inĩ, mangurubu-inĩ. Andũ arĩa me rũraya nĩ makoragwo na ngurubu cia WhatsApp na nĩ manjĩtaga ngathiĩ ngathomithia one hour thĩinĩ wa Zoom kana thĩinĩ wa WhatsApp kana wherever, nĩgetha tũgathoma ũhoro wa prostate gland na maũndũ mangĩ maingĩ maingĩ maingĩ. Athuri, twĩtĩkĩre kũhũthĩra mbegũ, magoko na mĩri. Nduka ciakwa ciothe namba nĩ ũkwandĩkĩrwo haha thĩ nĩ Ngugi, na nĩ ũndũ waku tũkoragwo haha. Twĩ haha nĩgetha tũteithanie. Njugaga get healthy and stay healthy with Carol, your health coach. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũtikionane. Thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho cia mwanya. That was wonderful and I think it was very very important. Ona korwo twahota kũhonokia mĩoyo ĩrĩ kana mĩoyo ĩtatũ, I think it is worth for us to be here. Na athuri, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenyerera na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Tũgũtige na andũ metagwo Terei na Promito ciothe, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩenda nĩ wega. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito, kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩ-register, tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole pole, na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire, no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo, nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana, andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ, na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kũmathomithia na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ, twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks, na rĩrĩa twakorirwo twetĩra aigithia arĩa me nja wa bũrũri, nĩ matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya, nĩ mokire o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno mũno mũno, tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, book mũthenya waku, tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩ andũ a seventh day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria, nao nĩ tũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terina Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Andũ metagwo Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na thimũ yaku njega. Wĩ handũ harĩa hothe ũratwĩrora tũrakũririkania nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩbanga nĩgetha ũkorwo ũkĩna thimũ. Thimũ yothe ũngĩenda thimũ legit, wathiĩ gwa Phone Place ũkegĩrĩra thimũ yaku, wathiĩ kũgũra tablet ya ciana, wathiĩ kũgũra kĩndũ gĩtagwo woofer na sub woofers, na ciothe ũrabatara ciĩgiĩ maũndũ mothe. Wathiĩ gwa Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njerũ, wĩgĩre tablet njerũ, ũgũre speaker cia bluetooth, ũgĩe thimũ cia kĩrathi kĩa igũrũ, na mathogora mao nĩ marĩkĩtie kũringwo ithanwa. Wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũgĩa thimũ legit, rĩu Phone Place Kenya nĩ marahingũra kĩndũ gĩtagwo phone care. Phone care nĩ handũ harĩa ũrĩtwaraga thimũ yaku ĩkarorwo, angĩkorwo hena apps ũrabatara kũmenya, angĩkorwo hena kĩndũ ũrabatara kũhũthĩra, angĩkorwo hena ũndũ ũtaramenya wĩgiĩ thimũ yaku, wathiĩ gwa Phone Place Kenya marakwĩra nĩ megũgũikia mbere nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩmenya thimũ njega na maũndũ maku mothe magatuĩka gũkorwo makĩagĩra. Tũrakũmenyithia tũgakwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka sorted na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho. Nĩguo wega tũkũririkanie tũrorete ihinda metagwo Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ megũkorwo magĩtwara destination ngũrani ngũrani, no magũtware Mombatha, no magũtware Masai Mara, no magũtware kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiũrũrũka nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kuona maũndũ macio mothe, wone maũndũ macio mothe, wone kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ, wone kũrĩa guothe ũngĩgerera, ũcere bũrũri ũyũ witũ wĩ wothe. Ũtige kwĩna CEO wa Marvel Hill Safaris nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku rĩngĩ gũthiĩ Mombatha, Masai Mara, kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, ona Nairobi, kũndũ kũrĩa guothe wendaga gũthiĩ, thiĩ kwa Marvel Hill Safaris nĩgetha magũikie mbere. Namba icio cia thimũ cia 0718 ũrũmĩrĩre na ũkorwo ũkĩmarĩria na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno.